Riri rita rĩa mbere kuuma mwaka wa 1989 kirabu kia Gor Mahia kiri meharĩrĩria-inĩ ma muthia kunyita ũgeni kirabu kia USM Alger kuuma bũrũri wa Algeria muthi wa ruciu mbitika-ini cia gikombe gia Confederations thikũ 10 tu kuuma imwana cia kũgalo kumatha point imwe kũrũmĩrĩra draw ya bao 1-1 na kirabu kia Rayon Sport kuuma bũrũri wa Rwanda. Kũgalo makahuthira mashabiki no shaba wa guthakira muciĩ ngucanio rigathakwo ciagera thaa 1 cia hwaini. We've got to hopefully qualify for the next stage of quarterfinals in CAF, which starts tomorrow, by the way. If we win tomorrow, we're top of the league. Mwena-ini wake kocha wa USM Alger Hamdi nieranĩire mubira mũritũ gatagati ka irabu ici cierĩ thenge ya kwaga ũtungata wa agwimi bao erĩ kumana na nguraro. We know that tomorrow is a game very difficult, and we are in Kenya to do the best result. Ukirĩguo ka agathakithia imwana iria ciathakire ngucanio na Hull City muthi wa kiumia muthaki Ephraim Guikan akioya ithenya rĩa muthaki Mbere ũrĩa ũtagathaka kumana na kũheo yellow card magĩteithania na muthaki Jacques Tuisenge. Riboti ngũrani cikoretwo cirutĩtwo ciĩgiĩ kũrĩa mũbira ũcio ũgathakĩrwo. Ministry ya mathako yugĩte kiharo gia Kasarani nĩkĩo gĩbatiĩ gũtabania ngucanio ĩno. Girifotera Kameme TV haro-ini, ritwa rĩakwa nĩ Mwihaki wa Ndogo.